Makĩria ya arutwo 600,000 arĩa marekire kĩgeranio gĩa Form 4 mwaka ũyũ nĩo matanyĩtwo kũingĩra yunivasĩtĩ na college o hamwe na thukuru cia kothi cia moko gwĩka kothi cia iroto ciao. No angĩkorwo mũndũ ndacagũrĩte kothi rĩ, agĩrĩirwo nĩ kwambia ha nĩguo ndakehĩngĩce na agĩrĩirwo kũrora kĩ agĩcagũra kothi? Mũndũ ambe emenye, amenye nĩkĩ endete, amenye strengths ciake, nginya ona subject iria endete nĩ imataga mũno. Na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ interests, tondũ to gũkorwo atĩ nĩ ũhĩtũka subject fulani, career ĩrĩa ũrenda gũthoma rĩ, wĩna interest. No rĩu wamenya ũguo rĩ, nĩ wega ningĩ kũria tondũ mũndũ no akorwo akĩenda kũ pursue career fulani, hihi tondũ nĩ wonete mũndũ ũrĩ career ĩyo na ũkona tarĩ mũndũ successful. No hihi ĩyo ĩkorwo tiguo interest yaku kana maybe character ciaku, characteristics ciaku itira fit thĩinĩ wa career ĩyo. Arutwo rĩu nĩ morĩtio gwĩka ũthuthuria wa kothi iria marenda gwĩka nĩguo gwĩthemana na gwĩka kothi matangĩhota na angĩ gwĩka kothi itarĩ na bata thoko-inĩ ya mawĩra. Oho nĩ morĩtio mathũrimio na mathukuru marĩa maratanya gũthomera gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩirie ikĩro. Nĩ wega gũkorwo ũkĩgĩa na background information ya cukuru ĩrĩa ũrenda kũ register tondũ most of that information ona nĩ ĩkoragwo kinya ĩrĩ online. Akorwo kinya ona nĩ ta private colleges iria imĩte qualifications cia Ministry of Education ciothe cirĩ on online, koguo ũngĩthiĩ online ũkamenya ĩno college ndĩrathiĩ already nĩ recognized na ministry na nĩ registered na ministry. Aciari na arutani nĩ morĩtio matigatindĩkĩrĩrie ciana gwĩka kothi tondũ andũ angĩ nĩcio mekĩte, gũgĩtuĩka gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria arutwo kũgwa kĩgerio na angĩ gũtigĩra thukuru gatagatĩ nĩ kothi kũmaritũhĩra, na thengia ya ũguo mahe ciana wĩyathi wa gwĩcagũrĩra kothi. Aciari matigathurĩre ciana careers, ciana irekwo ithure careers ciao, na arimũ matigathurĩre ciana careers. Mũciari na mwarimũ wĩra wake no kũ guide na gũteithia kũheana information, kana ona mũciari no ethe mũndũ ũngĩhota kwarĩria mwana ũcio, mwarimũ no ahote gwetha mũndũ ũngĩhota kwarĩria mwana ũcio. We o makorwo marĩ role ya kũ guide no matika ma force meke career iria matakwenda. No ona kũrĩ o ũguo, kĩrĩa kĩna bata nĩ kĩrĩa mũrutwo auma nakĩo thukuru, no ti kũrĩa arathomera, kuona ũgĩ wĩna bata makĩũrio matigĩrĩre mũndũ nĩ amatha ũgĩ wa moko, kuona ona mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ nĩ mĩkunderu, nĩguo kũngĩritũha mũndũ no eyandĩke. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩ na gaps nyingĩ mũno cia skills. Nĩ ũrenda andũ acio mangĩgũteithia kũruta tũwĩra tũu tũnini haha na harĩa, no ũgakora skills gũtirĩ. Koguo mũndũ to nginya gũkorwo ndũna qualify gũthiĩ university, that is tiguo mũico wa maica. Kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ maingĩ mũno mangĩkĩka na andũ magĩrĩirwo kũmarora. Kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo nĩ gũkorwo mũndũ akorwo arĩ positive. Thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kũrekererio, aciari rĩu morĩtio mareke ciana ciĩthurĩre kothi iria cikwenda gũthoma, nacio ciana ikorio ciĩke ũthuthuria na kinyi harĩ kothi iria marenda gũthoma nĩgetha matikae kwĩhĩngĩca. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Biũ wa Wambũi.